Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Jetha na niĩ Salomo wa Mbui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Karibuni sana mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Gikunyita ũgeni niĩ Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Gĩthire muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 kuria tũrĩ kũheagira tabarĩra ya nguru Ngai-inĩ ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tumenye kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wariĩ, umenye na ũgĩe na ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Karibu sana. Swakiambo neokete ni tugatherio niwe ikone okete ndangĩetĩkĩrire kũgagwo twarega na yutuka onokio nĩkĩ ũtheri mwega mana ũkengi nduma ĩhathira ĩtamaũnĩ mwerega mũtigathiĩ kĩrĩrio. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nituragwitira mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 maria mokaga o mweri kiumia kia mbere guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Ngai akũrathime ũgĩũka. Na mahoya macio mambageria kuma thinacara cia rũcinĩ o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ, na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo, nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya muthenya ũcio nĩ ũkũri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. Agimana ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoganĩte. Soarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera arũtũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica,
kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria buthasi endagio gutakire kuhingura kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura irafu ni gutakire kuhingura mwathani Ngai witu rogoco uyu wothe ni wira wa atumo oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima Andu njira ya muoyo ni mutharaba Johana 8 muraini wa 26 ikauga atiriri ndina maundu maingi batairio ni kumugira ona kumucirithia no riri uria wandekirie ni wama na nie maundu maria njiritwo niwe nomo njiraga kirindi na nikio riu Bishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church aragwitira mahoya manene ma o mweri tariki 2 mweri wa gatano ndetigithukania na waganu wake humo giakwa ndetigithukania na oru wake humo giakwa igongona riri ni ria mwanya amu rigakorwo ria ukuri kana deliverance ndakararia magongona maruteirwo bururi wa Kenya tutigwetigira kwanirira kuga tutikoinamirira Afilisti tutikoinamirira a Misiri na mirimo ya Misiri ndigutukinyirira mirimo na ugwati wa Misiri ndwetukinyirira maruo ma Misiri matietukinyirira tutire ngwataniro na ariaganu ni ukanyitanira hamwe na ithuĩ tugithathagia Ngai rugira ngara cia thuri othe na atumia na kiothe na airĩtu na cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku tukimuhoya turekera maitho maitu theria matu maitu theria maitho maitu theria ciĩga citu tondu wi Ngai no tuthare ũgwati-inĩ ũyũ we ndwĩricũkĩtwo we waikũrũkire Sodom na Gomora na mwaki na ũbiriti tuiguĩrĩre tha Ngai ĩtĩkĩra Mwathani kuigua gukaya na guthaithana gwitu tukurwo kuma mehia-ini wohoranaga netwarega premature death netwakararia magongona mothe ma Saitani maruteirwo rungu rwa iria na makeria turithio na kiugo githeru kia Ngai ni ihinda ria kurugama no honokio uria winaguo Mwathani arogocwo na ni ihinda ria kwinyitithania no honokio
ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtegũthira. Isiraeli nĩrĩathengagĩrio ng'aragu ũmũthĩ, marĩa thutha wa thikũ 2-3 makariganĩrwo, ningĩ magacoka o waganu-inĩ nĩ tondũ wa hũni ya nda, na makambararia ngai cia mĩhianano. No Ngai nĩamakanagia, Ngai nĩatũraga oigaga merwo kũgerera tũnua-inĩ twa anabii, na maigua magarũrũkĩra Ngai, Ngai nĩekaga mawĩko matha igũrũ rĩa Isiraeli tondũ nĩ mwana wake wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu ũyũ wa ihumo citũ. Ngai tũtigithũkanie na mehia maya ma ihumo citũ. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, na nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. O wakana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩthaithaĩ meciria-inĩ makwa, ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo. na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makĩria tũkeruta kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Maguta marĩa ũitĩrĩirio we wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo. Wendaga ũagocwo, wendaga we mũtuĩke atĩ we nĩwe ũhunjagia mũno. Rĩu niĩ no thiage handũ ngĩendaga gũtambũrwo, ngĩhandagĩra inyamũ cia gũtũma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kũhoteka kwĩna ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka kanitha-inĩ waku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka gĩikaro gĩaku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, tondũ wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku. Mwathani arogocwo. Tondũ wa kwaga kumagara ũgathaithane, tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũgĩe karĩko. ciaku ona nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa mawĩko maku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ tha. Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, Ngai mwene thayũ, Ngai mwene gĩkeno, Ngai kũhotana maũndũ mothe marĩa marĩ thĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndacokia ngatho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, ona nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndambararia rĩtwa rĩaku ndoiga nĩ itheru na rĩ hinya Ngai Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrĩ mbere, ũrĩa ũtũhete na ũrĩa twĩhokeire nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie.
niwe twihokeire wira uyu mwathani wa kwaria kiugo giaku niwe twihokeire wira uyu Ngai witu wa kuhunjia na kwariria kirindi nindakwambararia ni tondu wa gutwihokera ngoro cia andu aku nindakwambararia ni tondu ni unjihokeire meciria ma andu aya nindakugoca muno ni tondu ni unjihokeire ngoro cia andu aya nindagutugiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku ni riri hinya ritwa riaku ni riri uhoti ndagutia muno Murungu mwene thayu Murungu mwene uhoti Jesu kigongona githeru nindagucokeria ngatho ni tondu wa rugendo ruria tukoretwo naruo ndakwinyihiria muno ni tondu wa urutani uria tukoretwo naguo ndakwambararia muno ni tondu wa kurekereria ugi no menyo kigongona-ini giaku no getikira tu kuhuthira ta kindu giaku kia wira ririkana ndi wira wa moko maku mwathani ona ndi na mawathe na mawonje ririkana ndi wira wa moko maku mwathani na ni uhuthirite ta uria ungenda kuhuthira kindu giaku kia wira ritwa riaku rirotugira nindakwambararia muno Murungu mwene hinya nindagucokeria ngatho ni tondu we niwe wambaniriirie rugendo na ithuĩ rwa kuguririo we niwe utwaranite na ithuĩ na niwe urehanite na ithuĩ na niwe uturutite Jehova ndingĩgũtha gĩthũri ona ndingĩyambararia ona ndingĩyonithania kũrĩ kĩrĩndĩ Jesu kĩgongona kĩama we niwe ũrutĩte wĩra ũyũ we niwe ũrutĩte wĩra ũyũ Murungu mwene thayũ we niwe ũtũhotithĩtie niwe ũtũkinyũkithĩtie niwe ũtũhĩgĩtie nĩtwakwambararia muno na ndakwambararia muno na ndagũtũgĩria na ndakũgoca nĩ tondũ wa tha ciaku mwathani ngikwira ni thengio ni tondu ni wambaniriirie na ithuĩ ni utwaranite na ithuĩ Jesu kigongona kiama kuma kuguririe mwe nginya haha tukinyite ni ndakwinyihiria muno angi marona no itheru angi marona no kawaida angi maraigua tario maundu ma kawaida maria mamenyerete kuigua no ni ngugutia ni tondu wa wathiki bandu aria uthurite no kamura tondu ni mahete wathiki na hinya muingi no kamathura no kamamura Ngai kigongona kiama nio mekirite ruri na ujirite okumekira ruri mamenyekage ujirite okumekira ruri ni tondu wa wathiki wao ujirite okumekira ruri ni tondu wa hoti waku ngakwinyihiria muno we mwikirani wa ruri we wambararagia andu we utugagiria andu ritwa riaku rironeneha muno we Ngai hamwe na ithuĩ ujirite ni ugwikira andu aku ruri thi no yothe ni tondu wa gwathika na kuigua mugambo waku Ngai Jesu kigongona kiama nikio ndakwinyihiria na ndakwambararia ngikwira ni thengio Murungu uri tha ni thengio ni gwitikira gutindania na ithuĩ ni thengio ni gwitikira gutindania na andu aku ni thengio ni gukorwo uri hamwe na ithuĩ ni thengio ni gutuhe uhoti wa kurikia ibuku riri mwathani ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kiama mutheru wa theru ritwa riaku ni inene ritwa riaku ni riri hinya ndakugoca muno mwathani ngikwira wamukire magongona ma andu aku ndakugoca muno mwathani ngikwira wamukire magongona maitu na wamukire igongona riria ngurutĩire thikũ ici irĩkĩtie gũthira thikũ ithatu muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira amukira magongona makwa Ngai Jesu kigongona kiama amukira magongona ma andu aku ndambararia moko makwa na iguru muriithi uri tha njerekeirie na kuri andu aku aria matari uhinga wira-ini uyu njerekeirie na kuri andu aku aria matari ruitho utungata-ini uyu njerekeirie kuri andu aku aria thiki aria unjirite ni umekirite ruri na titheru ni umekirite ruri titheru Ngai ni umekirite ruri ritwa riaku rirotugira nidaria kirathimo kuri athuri na atumia aria wikirite ruri nidaria kirathimo kuri anake na iritu ona ciana nyinyi aria wikirite ruri ujirite niwe urarekereirio nduyu na niwe uratumirie ukinye hau ni tondu twi gicungi-ini mwathani ni thengio Ngai kigongona kiama ni thengio Ngai kigongona kiohoti ni thengio Ngai kigongona giothingu kigongona kiria gitagaruragwo ni mundu nindagutia muno nindakwambararia muno mutheru wa theru urotugira guku thi guothe we ugocagwo matu-ini
we wabararagio matu-ini we oteithagio matu-ini ona ithuĩ nĩ twagũteithia kĩrĩkĩrĩro kĩa Johana nĩ kĩragegirie ngoro yakwa na meciria makwa atĩ nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa atugirwo nĩ ndungata yaku mũraika ũrĩa wamũnete amũtongorie athire kũmũturĩria mũtwe agũthaithĩre ho athire gũturĩria maru agũthaithĩre ho nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa kwarahũrwo na rĩarahũra rĩrĩa arahũrirwo nĩ mũraika akĩmwĩra onake no ndungata rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra amũkĩra magongona maitũ Mũrungu mwene thayũ amũkĩra magongona maitũ Mũrungu mwene hinya amũkĩra magongona maitũ Mũrungu mwene ũhoti amũkĩra magongona maitũ Ngai we ũikarĩire gĩtĩ kĩa ma na kĩa ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno amũkĩra magongona ma thuri aya amũkĩra magongona ma atumia aya amũkĩra magongona ma anake na airĩtu na ciana nyinyi marĩa marutĩtwo na marĩa marutĩkĩte na marĩa mekũrutwo ona marĩa mekũrutwo thutha ũyũ tondũ we wĩtagwo Ngai wĩhokeke nĩgetha wĩkĩre andũ aya rũri na nĩgetha mamenyekage na ũira no ũkũrũgama na no ũkuonekana nĩ tondũ wa tha ciaku niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ndoiga nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhũthia rũrĩmĩ rwakwa rĩrĩa ndĩrahotaga kwaria ũhoro wa kũguũrĩrio rĩrĩa ndĩrarutanaga ũhoro wa kũguũrĩrio nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ mũingĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhoti mũingĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtorania mũnene ũrĩa ũndoranĩirie naguo Mwathani ona rĩu tũkiuma gĩkĩro gĩkĩ tũgĩthiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ twahoya gũtongorio nĩwe Ngai ndahoya ũndongoria rĩwe ndahoya kũrĩithio nĩwe ndikũrutana ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda ngũrutana ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda ngũrutana ũrĩa kũbataire na ũrĩa Ngai ũrenda nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani he hinya na ũhĩ ũhoti nĩ ngũrĩkĩrĩria wega nĩ ngũrĩkĩrĩria wega nĩ ngũrĩkĩrĩria wega Ngai wakwa kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩkũrĩkĩrĩria wega athuri aya nĩ mekũrĩkĩrĩria wega atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi no mekũrĩkĩrĩria wega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe ndeitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme ngĩkwĩra Ngai nĩ thengiũ magongona mothe marutĩkĩte nĩ maku ndĩrenda wĩkĩre rũri na wĩkĩre ũtiganu gatagatĩ-inĩ ka andũ aya tondũ nĩguo ugĩte Jehova nĩ ngwĩtĩkĩria nĩ ngũkũhoya nĩ ngũkwambararia nĩ ngũkũgoca nĩ ngũgũtũgĩria nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno rũri rũrũ rũngĩmenyeka nĩ o mũndũ ũrĩa marigainie na mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ warĩkĩrĩria hamwe na ithuĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ ũrĩkĩrĩirie hamwe na ithuĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ njetereire kuona ũtugi na ũhinya waku ngĩarĩria andũ aku ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ he roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo ona roho wa ũtaũku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Nĩ ngatho kwĩ Ngai na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ ngatho nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ ngamwĩra karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ngamwĩra karibu sana nĩ tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa channel-inĩ yakwa ya YouTube kana YouTube channel yakwa oho no tũkũnyitanĩra nawe wega thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Facebook na ndĩretĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ ndiũĩ kana we wĩ mũkenu ũrĩa ndĩ mũkenu tondũ kũherethwo igire kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria ngakena nĩ kũmenya nĩ tũtoretie mbere ĩmwe na ũguo nĩ kĩambĩrĩria
nĩ tumĩrĩtie mbere ĩmwe ona yakorwo nĩ ĩgĩte thuraku, nĩ ĩgĩte marima, nĩ ĩgĩte mĩcege, nĩ ĩgĩte kanyamũ kangĩ keho karia gacong'e, nĩ ĩgĩte cong'e, nĩ ĩgĩte tũria twa mĩthemba mĩingĩ. Ũyũ mũrĩithi mwega nĩ atũhotanĩra na atũma tũrĩkie ibuku rĩa kũguũrĩrio. Rũgendo rwa Mũisiraeli hĩndĩ ciothe rũtikoragwo rwĩ rũhũthũ, na nĩ rũkoragwo rũrĩ na hinya waruo. Na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na ngaigua ndĩna thayũ gĩkeno-inĩ mũno, na ngaigua ndĩhotanĩirwo mũno nĩ Ngai. Mũtumia mũritũ ona agerera ruo-inĩ rũrĩa ageragĩra, ona agerera morning sickness-inĩ, gwĩtia thamaki na kwao gũtirĩ na ndarĩ arĩa, nĩ harĩ wanjĩrĩte kana gake karenda Guinness, ngĩkĩra kau nĩ gatai mũno, ũkuĩte gekwenda kahoerwo kahonoke ona karĩ nda. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagia igwa, na tani nĩ nyendete igwa mũno, ona ngĩthiĩ thabarĩ nguaga igwa theri. Nĩ kũrĩ o kĩrĩa wendaga, no reke ngwĩre, thutha waku kuohoka, thutha wa mũtumia kuohoka, nĩ ariganagĩrwo nĩ rũgendo rũu ruothe, nĩ ariganagĩrwo nĩ mathĩna macio mothe, nĩ ariganagĩrwo nĩ tũmaũndũ tũu tuothe, arora kĩrĩa kĩramũgiaga, nĩ akĩona na thayũ na nĩ akĩona na gĩkeno. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũtigũtara maithori marĩa tũrĩrĩte, tũtigũtara kũhenũkwo kũrĩa tũhenũkĩtwo, tũtigũtara gũthigina kũrĩa tũthiginĩte. Bwana asifiwe sana. Tũtikũririkana na ndikũririkana atĩ gĩtĩ gĩkĩ ndanaikarĩra na ng'aragu, ndanaikarĩra ndĩ mũnyotu, ndanaikarĩra ndĩ mũnogu, no thutha wa maũndũ maya Ngai nĩ atũma tũrĩkie ibuku rĩa kũguũrĩrio. Thutha wa maũndũ maya Ngai nĩ atũhotanĩra. Mwathani arogocwo mũno. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 kamũra-inĩ ga 16. Bwana asifiwe sana. Niĩ Jesũ nĩ ndeketie mũraika wakwa amũhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha. Ngai witũ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ areketie mũraika wake, na nĩwe ũroka kũhinga mũrango wa kũgurutaga wĩra, nĩwe ũroka kũhinga mũrango wa biacara ĩyo, nĩwe ũroka gũtũma ũbutwo wĩra mũraika ũcio wa Ngai, na nĩwe ũroka gũkuonia njĩra ĩrĩa ũkũgerera nĩgetha ũtungate Ngai wa irĩma-inĩ. Nĩwe ũroka kwaramia ũtungata, tondũ aroiga niĩ Jesũ nĩ ndeketie mũraika wakwa amũhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha. Mawĩra macio nĩ ũndũ wa makanitha. Nĩ mũrĩ na ũira mũhetwo ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ mũrĩ na kĩonereria kĩega, na nĩ mũrĩ na thayũ. Rĩu ona ndũngĩrumwo wĩrumĩre, ona ndũngĩgũthwo wĩgũthĩre. Bwana asifiwe sana. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ihinda rĩtakinyaga ihu rĩgaciarwo. Mwathani Ngai witũ no tugire nĩ wega, no tugire nĩ thengio, no tugire ũhotani nĩ waku, no tugire thayũ nĩ waku. Nĩ tũgũkwĩra gĩkeno nĩ gĩaku, nĩ tũgũkwĩra ũũgĩ nĩ waku. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa ũmenyete
na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa ũtabũkĩtwo nĩmo. No ihinda rĩrĩ tondũ nĩ wĩra ũraheo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, aroiga nĩ areketie mũraika wake, aroiga nĩ areketie mũraika wake nĩ ũndũ wa ũira wa maũndũ macio. Ũyũ nĩ kanitha wĩna ũira mũnene mũno, no ũyũ nĩ kanitha wĩna ũira wa ũhotani. Ũyũ nĩ kanitha wĩna ũira wa mawĩko ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩna ũndũ ũngĩra Ngai, wĩna ũndũ ũngĩtũma Ngai witũ agocwo naguo, Mwathani arogocwo. Na tondũ tũrĩ o gĩcungi-inĩ, ariũ na ithe witũ, tondũ tũrĩ o gĩcungi-inĩ, menyerera mũno, menyerera mũno, tondũ tũrĩ o gĩcungi-inĩ. Niĩ nĩ niĩ thuna ĩrĩa ya Daudi, owe ũrĩa wa rũciaro rwake. Nĩ niĩ njata theru ĩrĩa ya rũcinĩ tene. Niĩ Jesũ nĩ ndeketie mũraika wakwa amũhe ũhoro. Niĩ Jesũ nĩ ndeketie mũraika wakwa amũrute. Niĩ Jesũ nĩ ndeketie mũraika wakwa amũthomithie. Niĩ ndĩmũnengerete mũraika wakwa amũhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha. Nĩ mũgĩte na ũira nĩ ũndũ wa makanitha kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete na harĩa tũkinyĩte. Nĩ niĩ thuna ĩrĩa ya Daudi, owe ũrĩa wa rũciaro rwake. Nĩ niĩ njata ĩrĩa theru, njata ya kĩroko, njata ĩrĩa ya rũcinĩ tene. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ na ũira wa kanitha ũyũ, ona nĩ ũrĩ na kiugo gĩa kanitha ũyũ. Nĩ ũrĩ na hinya kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na tareke ngwĩre, rĩmwe nĩ ũgwĩkora handũ wĩtiranĩtie ũguo wĩcirĩtie nĩ kũhurũka ũhurũkĩte mũtĩ-inĩ taũni-inĩ kana tũmaburi-inĩ tũrĩa andũ mathiaga. O hau nĩho kanitha wa Ngai ũkwambĩrĩria na nĩho gũkorerwo na ũira. Nĩ ũgwĩkora mũkawa-inĩ, na nĩ tondũ wa kũrĩkĩrĩria wega, rũri rwaku nĩ rũkũmenyekana mĩkawa-inĩ ĩyo, na nĩ ũkwambĩrĩria kwaria ũira wa Kristo. Nĩ ũgwĩkora wĩ magomano-inĩ ma njĩra, wĩ magomano-inĩ ma barabara, ũgĩkĩra ũgĩkinya gatagatĩ, ũkarigwo kana nĩ right kana nĩ left kana nĩ rũgongo kana nĩ kĩanda. Mũraika wa Ngai akoima igũrũ agagũkora hau ũrĩ, akahingũra rũrĩmĩ rwaku na ũkambĩrĩria kwaria kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũrĩkora ũgĩthioma thiomi cia matu-inĩ. Nĩ ũgwĩkora ũkĩhoera arwaru, tondũ nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũrutĩtwo, kwaga guoya. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũthomithĩtio, kwaga guoya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwĩkora wĩ gatagatĩ-inĩ kando, ona ga supermarket, na wĩkore nĩ kũhunjia ũrahunjia kũu supermarket, o ũkĩoyaga gathabuni gaku. Nĩ gwĩkora ũgwĩkora. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ gũtũmwo tũmĩtwo. Na nĩ ũkũgĩa na ũira wa kĩgongona gĩkĩ kuma ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai witũ. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ũigue na ũnyite. Nĩ ũgwĩkora ũgĩcenjerio nginya rũrĩmĩ. Nĩ ũgwĩkora ũkĩarĩrio na iroto na cioneki. Na nĩ ũgwĩkora ũkĩhoywo kĩrĩra. Heana kĩrĩra kĩrĩa kĩo.
na ndukone andu ta mahititie njira magioka kuri we ndukone athuri ta mahitia njira magioka kuri we ndukone atumia na anake na iritu ta mahitia njira magioka kuri we Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha ndukone ta tuiritu tunini na tumwana tunini twahitia njira tugikwirwo tuhoere. Bwana asifiwe sana. Kana magikuria kiuria ati Mungu alizaliwa na nani? Toki kiuria kiuragio ni mwana wothe. Jo mimi mama yangu yuko hapa, baba yangu yuko hapa. Huyu ni my sister. Mungu yeye alitoka wapi? Ndukana thine kanio nawe wanoria kiuria kiu. Ni ugwikora uri urutani ni muhuthu na ni ugwikora uri urutani ni muritu. Mwathani Ngai witu arokuiguirira tha. Ni ugwikora witoro kiaria na thiomi ugikoma daimono cia kuma kusimu iria iceraga utuku. Maroho maria mokaga mari spiritual husband kana ma spiritual wife kuma muthe ni wikiritwo ruri matua guka Ngai akerekeria thiomi kanwa-ini gaku kana rurimi-ini rwaku. Mwaki wa roho mutheru ukaharuruka. Hau niho kumenya ati Ngai ari hamwe nawe. Hau niho kumenya ati ni wororuoro na ni wikiritwo ruri. Bwana asifiwe sana. Nigo kugia na uira giti-ini kiu ikaragira. Nigo kugia na uira nginya gitanda-ini kiu ukomaga. Nginya gikombe kiria uranyua cai nakio nigigukurutira ira kiria unyuaga nakio. Mundu uyu witu ni acenjia na ni agaruruka. Bwana asifiwe sana. Ngai arokuheithia gitio kuria guothe ukumagara. Ngai arokuheithia gitio kuria guothe uri. Bwana asifiwe sana. Na tondu woimiria mbere ona ria mathimagirwo mabuti warikia kurima niguo warihagwo wamukire musara wa githomo gia kuguririo wamukire hoti mweru wa guthoma ibuku ria kuguririo wamukire hinya mweru wa guthoma ibuku ria kuguririo ni utoraniirio bara nyingi na ni uhotanirwo ni Ngai na Ngai uyu ari na bata nawe riu kumanagia riu guthie na mbere ni wacenjerio mwaririe kumanagia riu guthie na mbere ni wacenjerio muonere wa maundu ona muikarire waku ni wacenjia ndukae kumakio ni undu ona uriku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu akurathime mwari wa ithe witu ni tondu woguo ukunjirite audio-ini ni wiguire smell ya nyamu na ndugatindie ugikomenti haha smell ya kioro kia nyagu tareke ngwire iturite ku iturite guthiururukaga no rikiria gitumirio miigwe na rikiria kiratuma miigwe na hinya tondu riu ni hekiritwo gap. Ni kuri ungiunjirire araigua kioro kia mwana gikinunga kuri arutaga wira na gutire mwana munyinyi kugao tondu Ngai ni ambiriria gwikira undu cio ungenetie muno. Unginake ira araiguire gukinunga munuko wa mai mahiu ati mai matherukite. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwire undu ni wambiriria gwikirirwo ruirigo rwa hinya ni wambiriria gwikirirwo ruirigo rwa gutorania. Roho wa kioro kia nyau urugamagirira majini either kuri uri kana area yo ni kuri na andu merefo ya iguru muno uhoi-ini wa mihianano na ni wambiriria kumathumbura tondu na matingihutiriria. Bwana asifiwe sana. Hari uri
uhoro wa kioro kia mwana ugo ni ukinyite muthia ndungirogeka ndunginyiteka tondu murogi ikinya riake ria muico angiremwo niwe athiaga kioro gwaku nja. Uhoro wa mai mahiu ni ukugerera igeranio-ini iritu muno, no ndahitha ngoro yaku, ndahitha mwiri waku. Ngai kigongona kia matu-ini, muruki uyu wa mai mahiu ni igerio iritu, ukugerio ni anake a mucii ucio na muthuri wa mucii ucio. Uyu Ngai arokuhotanira tondu ni roho wa gikuo. Ndaregana na roho wa gikuo, ndaregana na roho wa mbara. Ndahoya Ngai kigongona kiama wehererie mwari wa ithe witu uyu igerio iritu, ringi muikithia korokoro-ini, ringi muikithia thina-ini. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno. Ndamuhitha thakame-ini theru ya gaturume Jesu kigongona kiama. Ni wega ni tondu aya maraigua muruki wa kioro kia nyau. Jehova muriithi uritha, ni thengiu tondu ni uguritie kuria ndamathia ihithitwo. Ni thengiu ni tondu ni uguritie maroho maria matengeranagia na andu aku. Jehova ni thengiu ni tondu turakoretwo twathoma sense ya smell uri hana. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ndahitha ndungata ici ciothe twaritie nao andu ana uhoro wa miruki maraigua. Ngai kigongona kia matu-ini, ona hari ungi uraigua muruki wa mundu mukuo, ni thengiu ni kuhingura andu aya mwathani. Ni thengiu ni tondu wa kumatoraniria mbara. Ni ndagutia muno we Ngai wa iguru, tondu muruki uyu wa mundu mukuo ndukuiguika ringi. Maya ni magongona mahaririirio iguru ria mundu, no matiekinyanira na matie succeed thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Magongona marutitwo makiurago kana maguita thakame matie gukinyirira wi hari uri. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rirwambarara muno, ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu, wi Ngai mwihoko witu. Ni thengiu Ngai ni tondu wa mugambo waku, ni thengiu Ngai ni tondu wa hinya waku. Githi nikio urariria andu aya uhoro wa kuruta magongona nigetha metigithukanie na magongona maria marutitwo iguru riao. Githi andu aku ni kuohwo marohetwo, githi andu aku ni gukundikwo marakundikitwo. Ni thengiu Ngai kigongona kiama, twamomora magongona mothe muthamaki wa nduma. Ndatharia miako yothe ya saitani thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Magongona maria mekurutwo ni andu aya reke mamomore mahinya na muthamaki ma nduma. Reke marute magongona ma kuhanda kigongona-ini giaku nigetha igongona riri maragiriria muthenya na utuku, na rikorwo wa mahe ugi na utauku, na rikorwo wa mahe umenyo na matu ma kuigua, na rikorwo wa mahe gukurana, na rikorwo wa meyonithania uria weyonithanirie mbere ya Musa mwathani, ni tondu ni eriragiria gukuona. Na rikorwo watuma ciama na moriru ciikike nigetha mataukwo na manyite. Jehova ndukareke mataukwo ni undu uriria macereirwo, ndukareke mamenye undu uriria gutukire, ndukareke mataukwo ni undu uriria kuri nduma. Ni ndarega mwathani, roho wa gucerithiria, roho wa kunuha ni ndaregana naguo thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndetikia ni uri hinya no hoti muriithi mwega, ndetikia we Ngai ni uhotanaga, ndetikia we wi giti-ini gia thamaki, wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ndeiga moko-ini maku ngikwira ririkana athuri aya, ni thengiu ni refueyo makinyitie, ni thengiu ni refueyo wa makinyia, ni thengiu Jesu kigongona githeru, ritwa riaku rirotugira. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa kwaga gũkira na maũndũ marĩa mũragerera thĩinĩ wamo. Harĩ we nĩ ũrona ũrĩa ũndũ mũritũ, no mwena wakwa nĩ Ngai ndĩracokeria ngatho kũmenya atĩ ndirĩ wĩra wa tũhũ ndutĩte. Nĩ wambĩrĩria gũ-sense area yaku ũrĩa ĩhana. Kũndũ gũite thumu ũnungaga wĩ kũraihu mũno. Thumu wa werũ ta wa ng'ombe ũrĩa tũkĩhandaga naguo kana wa mbũri. Marigũ matihithĩkaga me meru. Ono maikĩtie ngari-inĩ no kamoha no iguaga nĩ maranunga. Ona me nyũmba ono ngĩgeria kũmahitha rungu rwa rĩrĩ no manungaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ Ngai ũcio ũkũhete sense ya smell. Wĩ kũraihu mũno. Na nĩ tũthomete ũhoro ũcio na tũkarĩrĩria ũhoro ũcio, na ngwĩciria nĩ mũraririkana maũndũ macio nĩ twarĩtie. Nĩ harĩ na mũtumia ũmwe ũtũmĩte prayer request akĩnjĩra nĩ gwathire mũhunjia ũmwe mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, bũrũri wa Amerika, na magĩthiĩ kũrutirwo magongona morimũ ma kũraga nyũngũ. Agĩkua tũcere atwarĩre ciana ciake cianake na cia airĩtu. Gũtirĩ ũtũraga wĩra na nĩ mastrainĩte mũno. Ithuĩ tũtiratungata Ngai ũcio wa nyũngũ na ndikamũinamĩrĩra, na nĩ njũĩ maandĩko macio kũrĩa marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. No ta ũkagwo-inĩ ũnabii na ũrathi. Hatiakĩrĩ bata wa mũrũ wa Ngai gũciarwo. Nĩ nyũngũ ingĩoragirwo. Na ciakĩrĩ kwanja cia rĩũmba rĩtarĩ itukanu rĩa mahinda macio. Anabii nĩ nyũngũ mangĩoragire. Moige nĩ muohorwo. Bwana asifiwe sana. Cio nĩ ũrimũ wa athuri agima na atumia agima. Na ũgacoka ũkainũkia gacere. Gacere kau ũinũkĩtie gatakĩrĩ ũtiganu na rũthario. Ni rũthario no gĩtinda hau ũkĩina na rũita ngĩgĩkũrora. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũtiendaga kwĩroma. Ithe to ruo rũkoragwo na itheramu. Andũ arĩa mahũthagĩra rũthario makoragwo magĩcommunicate na ndaimono ĩtagwo Mary Maguere, ĩkoragwo rungu rwa iria gatagatĩ. Ngai witũ arotũteithia na atuohore. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nyũngũ ũkũima hau kagata ndege na visa, no ũngĩona mũndũ wĩ raini-inĩ na karata ĩno yakwa Mwathani, no wĩcirie twara ndũmĩrĩri ya kuohora na thiĩ gũthũkia mawĩra ma ciana cia andũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na nĩ tũhoete nake, na araikĩirio link ĩyo ngĩhunjia kwa Jambo Radio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndaimono ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa iria rĩega ya mahinya ĩtagwo Mary Maguere. Na ndĩramwĩrĩte ndĩrĩ mũthomithia marĩtwa ma ndaimono, nĩgetha ona ũgathikagĩrĩria andũ magĩthio ma thiomi, tondũ thiomi ingĩ andũ matiguaga ũrĩa maroiga, no nĩ kũrĩ thiomi icommunicataga na rungu rwa iria. Nĩ kũrĩ thiomi icommunicatagwo nacio na rungu rwa iria. Ona ũkaigua mũndũ agweta kĩũndũ ũgethithimũkwo na ũkahingũria ritho ũkauga anga thiomi icio ti cia Ngai. No ũkauga anga thiomi icio nĩ cia Ngai. Maandĩko marĩtie wega mũno ũhoro wa Akorinitho wa mbere 13. Ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ na cia araika, na ngoro itarĩ na wendani. Bwana asifiwe sana. Ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca. Nĩ ndamũthomithĩtie ũhoro ũcio, na nĩ ũhoro wa ndũrire mũno.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciũngano imwe nĩ mũrĩtiga gũthiĩ. Ngwatanĩro imwe nĩ mũrĩtiga kũgwatanĩra. Ũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ti maruga mothe mararugwo nĩ arĩa mareita Archbishop na pastor na apostle marĩ magũteithia Ngai. Mangĩ nĩ makũrikuruti ciana cianyu ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, na Ngai nĩ ekũmũkonfamĩra maũndũ macio. Mangĩ nĩ makũmũrikurutĩra airĩtu anyu ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ihinda rĩa kũregana ciana citũ. To nginya ũrekagĩrie ciana ciaku kũndũ o guothe waigua nĩ gwetanwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wĩ thĩinĩ wa roho ndũhĩngĩkaga nĩ thiomi cia Roho Mũtheru. Ko tarona andũ mũthenya wa Pentecost, mũthenya wa Pentecost wakinya thĩinĩ wa tũmũ igĩrĩ. Tondũ andũ acio matiarĩ thĩinĩ wa roho, monire arĩ matakĩrĩ thĩinĩ wa roho. Akĩrĩ nginya mangĩatarĩirio monire mũrĩu. Tondũ matiarĩ thĩinĩ wa roho, no nĩ maigua arĩu aya arĩ mararia mĩarĩrie ya gwitũ kĩũmbe, nĩ yamagucagĩrĩria. Magakuhĩrĩria ndirica-inĩ, ũkaigua kĩ Aperithi gĩkĩario, kĩ Yunani gĩkĩario, ũcio akĩaria kĩ Yunani. Ikandũ amarĩtwo mathomete atĩa? Matana makuka arutwo magĩtaũkwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũkire. Petro akĩrũgama. Tondũ nĩ Roho wa Ngai warĩ ho na warĩ igũrũ rĩao. Ti kũigua iguire makiuga. Ti kũigua iguire makiuga. Ũthome maandĩko wega. Nĩ Roho wa Ngai wamũmenyithirie atĩ aya maroiga nĩ kũrĩ o mũrĩtwo nĩ njohi cia mũthondekano. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio tondũ Roho wa Ngai arĩ o hau mahunjĩrio, mahonokire andũ ngiri nyingĩ. Niĩ rĩrĩa ndahũrirwo thimũ nĩ andũ 4-5 ũhoro wa Smela, ndamenya ndĩ njĩra na ndamenya ndĩ Ngai-inĩ na ndera Ngai-inĩ. Nĩ confirmation harĩ niĩ. Nawe nĩ confirmation harĩ we atĩ nĩ wambĩrĩria gũtigithũkana, nĩ wambĩrĩria kwĩhokerwo ũndũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, thĩinĩ wa itũũra rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ atĩa Saitani atekaga? Haiya, wamakio nĩ thiomi. Ndũreke tũingĩre thĩinĩ wa gĩkũnjũ-inĩ kĩu kĩngĩ. Umenye nginya ũrĩa kusimu gũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ahithe mũno na mũhithe mũno. Na Ngai ahithe kĩgongona gĩkĩ mũno. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire handũ kũhunjia o mwaka-inĩ ũyũ. Ngĩrĩkia kũhoya hakĩingĩra arĩu. Marĩ arĩu mũno. Ũmwe akiuga arenda kũhoerwo ahonoke. Ũcio ũngĩ nake warĩ mũrĩu piũ akĩambĩrĩria gũthioma. Agĩthioma. Agĩthioma. Mũtungatĩri wa kũu akĩnjũria mũndũ arathioma nĩkĩ na nĩ mũrĩu. Ngĩmwĩra ti hĩndĩ thiomi ciambia kũringithanio na ũrĩu. Ũyũ e Ngai-inĩ. How? Andũ othe makĩmweherera. Narĩ mũrĩu biũ ndamũigĩrĩire guoko ũguo akĩambĩrĩria gũthioma. Ndĩrakũhe ũira wa kĩndũ mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ. Andũ othe makiuga ĩhĩ.
ucio mutungatiri ndeyũĩ angĩhota te kuga thiomi ici nĩ cia Ngai nĩ irathio mũno mũndũ mũrĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ ka Ngai atahonokagia rĩu gũkĩrĩ andũ mahonokaga makaringĩrwo kĩama instantly Ngai akoragwo etereire tu uge nĩ ndetĩkĩra Mwathani githĩ gũtirĩ andũ mahonagio hau ngĩmoria mwahĩngĩka nĩkĩ mwanyararĩra kĩandũ Ngai kuhĩmbĩria mũrũ wa ithe witũ ũyũ wathioma atekũhota kũrũgama nĩ kũrĩo Bwana asifiwe sana mutungatĩri ũcio akĩnjĩra akibishop wĩkĩriga nĩ ũyũ ingĩamuoya ingĩamũikia nja nĩ roho wa Ngai ũngĩaruta na mũndũ ũcio nĩ agarũrũkire na ndarĩ acoka kĩrabu na agĩthera nĩ aranjereire gũkũ njatha-inĩ Bwana Yesu asifiwe heyo iroho wa gũkũrana ucio nĩ mũrĩu na arathio mathiomi cia igũrũ tondũ nĩ ahonokio nĩ ithe na nyũmba ĩrĩa aingĩrire ti yaku wĩ mũtungatĩri nĩ ithe athire gwa ithe na ithe nĩ amwamũkĩrire ona hana ũrĩa hana one na macegera one mũrĩu andũ makĩmũruta nja ngĩmera no githĩ ti niĩ ndĩratungata githĩ ti nĩ mũheire mathabahu ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai thiomi icio nĩ cia Ngai itihana ici cianyu cia kwĩrutanĩria nĩgetha nyone nĩ mũrathioma na mũtirahotha Bwana asifiwe sana ũguo nĩguo ndamwĩire nĩ njugaga ũrĩa ndoigire na gatagatĩ-inĩ ka mũcemanio ũcio Ngai akĩũthakaria na mũthuri ũcio ũngĩmuona ndagĩka-inĩ ĩno na ndũngĩetĩkia Ngai nĩ agarũraga nĩ kũrĩ andũ mahonokaga marĩa rĩu na magatũũria tondũ Ngai nĩ Ngai Bwana asifiwe sana no rĩu ici cianyu inyuĩ kwanja mũrathioma mũkagwa na itĩ ndĩramũrora ũguo kamũthekerera mũkire gwĩka mĩnduru kanitha mũthuri ũcio athiomire ngĩigua rĩu rũthiomi nĩ rwakwa baba matu-inĩ ngĩmũkuhĩrĩria ngĩthikĩrĩria ũrĩa wothe aroiga tondũ niĩ thiomi cia igũrũ nĩ ndaũraga no icio ingĩ ona inyuĩ no mwĩtaũrĩre tondũ ndikĩiguaga kĩhimbirania no thiomi cia roho mũtheru nĩ njiguaga Bwana asifiwe sana na ũrĩa angĩ marathioma manyitanĩte ũguo mwanake na mũirĩtu atĩ nĩo mathiomaga na nĩo mataũraga makagwa na itĩ magathioma ngĩmera ndiendaga ũrimũ mecirĩtie nĩo ngũhũrĩra rũhĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mũkũbatara kũrutwo mĩtugo nyũmba-inĩ ya Ngai tungatĩri cia kĩnjĩra kaũkire kũnyingatĩra acirika baba witũ Bwana asifiwe sana ũraiyũkia rĩu ũgatigana na arĩa matũrĩte gũkũ mana nĩo mahataga kanitha Bwana asifiwe sana Ngai tondũ nĩ Ngai ũguo rĩrĩa ũraigua cimero niĩ nĩ gũkena ngahũrĩra Ngai rũhĩ kĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ andũ no megũkũrana matũrĩte itara-inĩ ciene na rĩu nĩ ihinda rĩa kũmbũka ume gĩtara-inĩ kĩene wĩre Ngai nĩ ũremetwo nĩ gwĩthondekera Ngai agũthondekere na agũtongorie Bwana Yesu asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22:17 nake roho onake mũhiki mekuga ũka nake ũrĩa ũkũigua nĩoige ũka nake ũrĩa ũnyotie nĩoke ũrĩa kwenda nĩamũkĩre maĩ marĩa ma muoyo atekũgũra wakorwo nĩ ũrenda wamũkĩre maĩ marĩa ma muoyo na ndũkũgũra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkũgũra maĩ maya ndũĩ magũra haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ngũmũhe ihinda rĩa ndagĩka 5
ria mundu ahoire igongona riake riria rutite, ria mundu ahoire igongona riake riria kuruta, ria mundu ahoire igongona riake wire Ngai uria kwenda. No thikiririe haha, nake roho onake muhiki mekuga oka, roho roiga oka, nĩ waigua, nake ũrĩa ũkũigua nĩ oige oka, nake ũrĩa ũnyotie nĩ oke, o ũrĩa ũkwenda nĩ amũkĩre maĩ marĩa ma muoyo atekũgũra, nĩ ũrĩa ũkwenda. Na thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ arĩa Ngai athurĩte na agekĩra rũri, already nĩ kũrĩ andũ athure na magekĩrwo rũri. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ magongona mao mamũkĩrĩkĩte wega, nĩ kũrĩ andũ magongona mao makinyĩire Ngai na mũtararĩko mwega gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Igongona rĩaku nĩ rĩtĩkĩrĩku, tondũ rĩrutĩte na ũhinga, tondũ rĩ mũrĩa ng'ũrũ, ndũiguaga maruta ũgatĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue mũgambo ũyũ. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua ciugo cia ũrathi ũyũ ũrĩ mbuku ĩno rĩ, ndamwĩra na matĩrĩ, mũndũ ona ũrĩkũ angĩgaciongerera, Ngai nĩ akamuongerera matũhũhũ macio mandĩkĩtwo mbuku ĩno. Mwathani arogocwo. Rekei tũtikae kuongongerera, tũtikae kuongongererwo matũhũhũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na mũndũ ona ũrĩkũ angĩgathengia ũndũ thĩinĩ wa ciugo cia mbuku ĩno ya ũrathi ũyũ rĩrĩa itheru, oro icio ciandĩkĩtwo ũhoro wacio mbuku ĩno, aca nĩ ndarũga. Na mũndũ ona ũrĩkũ, ndĩkĩũĩ ũrĩa hoigaga kaĩ ndakĩrũga ndathiĩ kũ. Na mũndũ ona ũrĩkũ angĩgathengia ũndũ thĩinĩ wa ciugo cia mbuku ĩno ya ũrathi ũyũ, Ngai nĩ agathengia igai rĩake. Ugai ameni. Thĩinĩ wa mũtĩ wa muoyo na thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa itheru, oro icio ciandĩkĩtwo ũhoro wacio mbuku ĩno. Ugai ameni. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩu twĩra-inĩ ya mũico, twĩra-inĩ ya 40 nĩgetha tũkinye raini ya mũico, nĩgetha tũhinge chapter ya ibuku rĩa kũguũrĩrio. Mũheani ũira wa maũndũ macio ekuga, ĩĩ nĩguo ngũka o narua. Ameni. No gĩũke Mwathani Jesu. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Wega wa Mwathani Jesu ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Ugai ameni inyuothe. Bwana asifiwe sana. Ũtugi wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrogĩa na ithuĩ twamũrĩtwo. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa na ithuĩ. Ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa na ithuĩ. Nĩ twamũkĩra mogai ma ibuku rĩrĩ. Nĩ twamũkĩra ũũgĩ wa ibuku rĩrĩ. Nĩ twamũkĩra ũrutani wa ibuku rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twamũkĩra ũguũrio wa ibuku rĩrĩ. Ũguũrio ndũgũthenga meciria-inĩ maitũ. Ũũgĩ no menyo ndũgũthenga meciria-inĩ maitũ. Nĩ twamũkĩra kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twamũkĩra kĩrĩa gĩothe tũthomete na kĩrĩa gĩothe tũrutĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twamũkĩra ũũgĩ na nĩ tweyamũrĩra Ngai, Ngai ũrĩa ũtegũcenjia na Ngai ũrĩa ũtekũgarũrũka. Nĩ tweyamũrĩra Ngai, Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Ngai ũrĩa wambararagia akambararĩka. Tũtikwĩgerekania na thĩ, tũgũikara ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Tũtikũbatara ũingĩ wa andũ, tũkũbatara ũingĩ wa ũũgĩ wa Ngai na ũrutani wa Ngai. Tũrute thĩ ĩno na tũmĩre ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Ririkana nĩ tuohoka maruo-inĩ na mathĩna-inĩ, nĩ tuohoka kĩgeranio-inĩ kĩritũ mũno, nĩ tuohoka gĩcambio-inĩ kĩnene, nĩ tuohoka kũnyararwo-inĩ kũnene, nĩ tuohorwo
kumeneka-inĩ kũingĩ nĩ tuoima igenyo-inĩ nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rũgendo rũrũ nĩ rwa andũ arĩa mũre, rũgendo rũrũ nĩ rwa andũ arĩa thure, rũgendo rũrũ nĩ rwa andũ megũcenjerio nginya thauti na mĩarĩrie na mĩkĩre ya maũndũ. Rũgendo rũrũ nĩ rwa andũ megwĩkĩrwo hinya ũtarĩ wa kawaida. Moko manyu Ngai nĩ ekũmambararia na nĩ mekwambararĩka. Mawĩra manyu Ngai nĩ ekũmatũgĩria. Mĩkĩre yanyu ya maũndũ Ngai nĩ ekũmĩririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩngĩ, nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Nawe nĩ ihinda rĩa kũruta igongona rĩrĩa rĩkwagĩrĩire, na ndũkahenie Ngai na ndũgatunye Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa itherũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta, na kwĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra na hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra, na nĩ ndĩmũthomithĩtie ũguo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta igongona rĩaku, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta maruta maku, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa tũgereire thĩinĩ wa ruo. O tũrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ, noguo ngereire mathĩna-inĩ maingĩ mũno ma kĩbamĩrĩ, ma gĩkanitha, maũndũ meruo na mangĩ na matangĩgweteka. No ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ ihu rĩu nĩ rĩaciarwo. Ndiĩririkana mathĩna marĩa ngereire thĩinĩ wamo, ndiĩririkana maruo marĩa ngereire thĩinĩ wamo. Ngeretie kũhũrwo na roho wa rejection, no igũrũ rĩtirĩ rĩrani reject. Andũ makageria kũhũrwo na ũtumumu nĩgetha na matikaingĩre woro-inĩ, no ngagoca Ngai tondũ kũherethwo rũigire kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria. Ũguo mũiguĩte nĩ mũiguĩte, noguo mwĩrĩtwo nĩguo. No nĩ kũrĩ na Ngai ũcenjagia, nĩ kũrĩ na Ngai ũgarũraga maũndũ. Mũtũrĩre waku nĩ wacenjia kuma ũmũthĩ na wamũkĩre hinya mwerũ, na ũmenye we nĩ kwamũrwo wamũrwo na nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo. Na rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩrĩa rĩgũtũtũma thĩ ĩno yothe tũthiĩ tũkahunjie kiugo kĩa Ngai. Ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu, ihinda rĩa gũtũmwo tũmĩka. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũkinyĩte level ya kũreherwo visa mawabici, no ti gũthiĩ gũcaria visa. Tũkinyĩte level ya gũka gũcario nĩ athamaki, tũmahe kĩrĩra na tũmahe ũhoro, no ti gũthiĩ gũcaria athamaki atĩ moke manyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Tio mena hinya wa wĩra wa Ngai ona bũrũri-inĩ ũyũ, tio mena hinya wa wĩra wa Ngai ona thĩ ĩno ya Ngai. Hinya wa Ngai wĩ moko-inĩ ma anabii arĩa athurĩte na akamũra, arĩa matatongoretio nĩ nda na arĩa matekĩrĩire Ngai yao ĩrĩ nda. Ũguo Ngai ũyũ arotũririkana na Ngai ũyũ arotũtoranĩria, na tuge nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũtua andũ ake arĩa amũre, nĩ tondũ wa gũtũtua andũ ake arĩa athure, nĩ tondũ wa gũtũtua andũ ake arĩa endete na akarĩkia hamwe nao. Menya we wĩ mũthure, tondũ nĩ ndoigire tũtiĩrĩkia hamwe na andũ amwe na nĩ twarĩkia hamwe nawe. Ĩra Ngai nĩ thengio, ĩra Ngai nĩ thengio. Amũkĩra hinya mwerũ na wamũkĩre ũtorania mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Mũheani ũira wa maũndũ macio ekuga, ĩĩ nĩguo ngũka o narua, nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkamũkĩria gĩkoiga ĩmeni. No gĩũke Mwathani tondũ nĩ twĩharĩrĩirie, no gĩũke Mwathani tondũ nĩ tũgũtaũkĩtwo, no gĩũke Mwathani tondũ nĩ tũkũmenyete, no gĩũke Mwathani tondũ na twahĩngwo twagwa nĩ tũkĩrĩte. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. No gĩũke Mwathani tondũ kĩrĩndĩ gĩkĩ no gĩkĩrĩte ũira tũkĩnyarirwo na tũkĩmenwo na tũkĩorotwo, na kũngĩ tũkĩigagĩrĩrwo igenyo, tũkĩaragĩrĩrwo mũthenya na ũtukũ, hakuhĩ macani mathire ma KTDA nĩ ũrĩa tũcai tũnyuirwo tũingĩ. No ngagoca Ngai wa igũrũ, ngagoca Ngai ũrĩa ndungataga, na ngagoca Ngai ũrĩa ũkoragwo arĩ thĩinĩ wakwa, atĩ nĩ twarĩkia hamwe nake na nĩ twarĩkia hamwe nawe. Ũguo tũrĩ andũ arĩa amũre, ũguo tũrĩ andũ arĩa athure na tũrĩ andũ arĩa etĩkĩrĩku. Rĩu kĩrĩa muohaga ũhorai, kĩrĩa mũhingagĩrĩria the Ngai njĩra, nĩgetha wĩra wa mwene ũrutĩke, nĩgetha ũthamaki wa Ngai wonekane
ona nigetha hinya wa Ngai witũ wonekane, ona nigetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Muheani ũira wa maũndũ macio kuga nĩguo, ũira wĩnaguo. Ariũ na arĩa ithe witũ ũira mwĩnaguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ aromũhotanĩra. Ndario tugi wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, ndakwĩnyihĩria mũno mwene ũhoti. Nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega. Ti-itherũ we nĩwe Olifa na nĩwe Omega. Ti-itherũ we nĩwe Ngai hinya witũ na nĩwe Ngai ũhoti witũ. Ti-itherũ we nĩwe Ngai gĩkeno gĩakwa. Nĩndagũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ wa kwambĩrĩria ibuku rĩa kũguũrĩrio na ũkarĩkia hamwe na ithuĩ. Nĩ warĩkia hamwe na niĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Wega waku reke ũnjigane, kiugo gĩaku reke kĩnjigane. Thengiũ, thengiũ, thengiũ Ngai. Ndatoria ndĩrĩ ũnyiki ũguo nĩ tondũ wa kũnyenda. Ona aya matoria mũndũ hake, mũndũ arĩ o wiki nĩ tondũ wa kũmenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩtwĩrirĩirio twarane na ithuĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Nĩtwĩrirĩirio tũhe ũũgĩ wa ikinya rĩu rĩngĩ. Nĩtwĩrirĩirio tũhe ũmenyo wa chapter ĩyo ĩngĩ. Jehova ĩtĩkĩra gũkorwo rĩ Ngai witũ. Ĩno mbere ya kũguũrĩrio nĩtwamĩkinyia hau, no tiho mũthia no tũrĩmĩthomaga mahinda na mathaa. No rĩrĩ Ngai nĩwetĩkĩra tũrĩkie, nĩwetĩkĩra tũthome nginya mũthia. Na nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ wega wa Mwathani Jesũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. No ũkoretwo hamwe na ithuĩ nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ mwamũrĩte igũrũ rĩrĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ mũtheretie igũrũ rĩrĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ mwamũrĩte ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũngĩkorwo ũrarĩ na ũthũ nani, gĩa na ũrata nani. Ũngĩkorwo nĩ ndakarĩtie na ũkanjĩka ũũru, nĩ ndakũrekera, tondũ kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Niĩ gũtirĩ mũndũ ndatiga na thutha ũkombo-inĩ wa mehia, tiga mũndũ wa kwenda gwĩtigithia thutha. Ndirĩ mũndũ ndorota. Na tondũ nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria mbere ĩngĩ njerũ, Ngai arwetĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na angĩkorwo ndanamwĩtĩĩra, ndanegũtha gĩthũri, Ngai andekere. Angĩkorwo ndanarumana, Ngai andekere. Ona we angĩkorwo wanahĩtia kĩgongona-inĩ, wanoria ũndũ, gũtirĩ ũkombo-inĩ watigwo thĩinĩ waguo. Ũkombo rĩu nĩ wathira. Rĩu nĩ kwambĩrĩria kũrutĩra Ngai wĩra na gũthiĩ na mbere na ũtungata wa Ngai. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, Ngai akũhe ihinda, na Ngai akũhe mwanya na mweke mwega wa kũmũteithia na kũmũcokeria ngatho. Ndũkaigue wĩna thĩna we wanjĩra nĩ ũgũcererwo nĩ kũruta igongona rĩaku. Ndũkaigue wĩna thĩna, ndũrĩ mũcerere. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere, tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ ekũndeithia. Tũkwĩhe thikũ 7 nĩgetha andũ a Ngai methagathage, andũ a Ngai mebange, tondũ thikũ icio 7 ikiuga nĩ ithire, kwambĩrĩria rĩu ũmũthĩ arĩ Friday, tũkwambĩrĩria gũsummarize ũhoro wa kũguũrĩrio, nĩgetha tũkinyie ũhoro ũcio hau na meciria, na rĩngĩ gũthoma, tũkĩ-prepare kũingĩra ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ. Ũngĩhoyaga Ngai agũteithie wohere mũndũ ũcio ũkũrakarĩtie, tondũ kĩgongona gĩtinatũtiga ũkombo-inĩ, ona niĩ ndinamũtiga ũkombo-inĩ. No ũngĩkorwo ndanakũhĩtĩrio na niĩ ũndekere,
angĩkorwo na gwĩka ũru ũndekere nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo na tũgocithie Ngai. Angĩkorwo ndanakwĩra kiugo gĩtagĩrĩire ũndekere nĩgetha tũhote gũtungata Ngai, nĩ tondũ nĩ twagĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ na nĩ twagĩa na mahinda mega ma gũkorwo tũrĩ andũ arĩa amũre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Ngai witũ ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Ngai witũ ndakĩmũtongorie na mũririkane. Ngai witũ ndakĩmũhe thayũ ona amũhe gĩkeno. Ndũkamakio nĩ tondũ atĩ ndũnaruta igongona ũmũthĩ, ndũrĩ mũcerere ona hanini nĩ kũruta igongona rĩaku. Ndigwĩkĩra mbaria na ndikũhinga, tondũ ndigũkũhingĩrĩria nja tondũ wĩ witũ. Tondũ kamũrangi kagondoku rĩ, ndũgakagondoranie biũ. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa ũrathua rĩ, mũnengere mũtirima nĩgetha etirimie wega na akinye. Na tondũ ngoro ĩna wendo, Jesũ erire arutwo ake, nĩ njũĩ ngoro ĩna wendo no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Tondũ ngoro ĩna rwĩmbo, ĩna wendo, Bwana asifiwe sana, ngoro ĩna wendo, nĩ ngũkũnengera mũtirima wĩtirimie. Ndũrĩ mũcerere wĩ ihinda-inĩ rĩa Ngai. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũũmĩrĩria, na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhe matũ maku ũgathikĩrĩria ngĩrutana ũhoro wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ ũbatiĩ nĩ gũcokia ngatho, wĩre Ngai nĩ thengio nĩ kũhe gũkirĩrĩria, nĩ kũhe gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na wĩre Ngai nĩ thengio nĩ gũkũhe mwarimũ wa gũgũthomithia. Ini mũtiririkana gũcokeria arimũ ngatho? Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ thengio nĩ kũhe mwarimũ wa gũthomithia. No niĩ ndĩracokia ngatho kũrĩ mwarimũ wakwa Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ nĩwe mũrutani witũ mũnene. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromũtongoria. Thiĩ na mbere na kũruta magongona manyu na ndũkaigue wĩ mũhingĩrĩrie. Nĩ tũkwĩhe mathaa manyinyi, matukũ manyinyi ma kwĩ-prepare nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ. Mwathani Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana. Nĩ mũiguĩte ũhoro wa kũguũrĩrio, nĩ mũmenyete ũhoro wa kũguũrĩrio, nĩ mũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa kũguũrĩrio, na ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno nĩ gũkorwo nĩ mũninĩirwo guoya. Guoya nĩ mũninĩirwo. Andũ arĩa maninĩirwo guoya, ugai haleluya. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marĩ product ya maciaro ma kũguũrĩrio, ai ugai haleluya nene. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, angĩkorwo magongona maitũ nĩ metĩkĩrĩka rĩ, Ngai nĩ etĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ rĩ, etererai mũigue ũhoro wa gĩcunjĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ mũgũtaũkwo nĩ rwĩmbo rũrũ wega, atĩ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro. Rĩu nĩ kwenyũra tũrenyũra ngoro. Mwathani Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na nĩ ndĩmwendete na wendo wa matu-inĩ, na nĩ tũkona Ngai, maitho maitũ nĩ makeyonera Ngai na ti mũndũ ũngĩ. Bye bye. God bless you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Jetha na niĩ Salome wa Mbui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Karibuni sana munyitanire hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Gikunyita ũgeni niĩ Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Gĩthire muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 kũrĩa tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra ya nguru Ngai-inĩ ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũmenye kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wariĩ, ũmenye na ũgĩe na ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Karibu sana. Swakia mwana okete ni tugatherio niwa ikone okete ndangĩetĩkĩrire kũgagwo twarega na yutuka ono kĩoneki ũtheri mwega mana ũkengie dumaĩ hathira ta maũndũ mwega mũtigathiĩ kĩrĩrio. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nituragwĩtĩra mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 marĩa mokaga o mweri kiumia kĩa mbere gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime ũgĩũka. Na mahoya macio mambagĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ, na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo, nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya mũthenya ũcio nĩ ũkũri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. Agimana ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte. Soarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atomo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani.
ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu agĩtuĩka maitho ma kuonera arutũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩiniĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Johana 8 mũraini wa 26 rĩkauga atĩrĩrĩ, ndĩna maũndũ maingĩ batairio nĩ kũmugĩra ona kũmũcirithia, no rĩrĩ ũrĩa wandĩkirie nĩ wama, na niĩ maũndũ marĩa njĩrĩtwo nĩwe nomo njĩraga kĩrĩndĩ. Na nĩkĩo rĩu Bishop John Gĩthiri wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church aragwĩtĩra mahoya manene ma o mweri tarĩki 2 mweri wa gatano. Ndetigithũkania na waganu wa kĩhumo gĩakwa, nĩndetigithũkania na ũru wa kĩhumo gĩakwa. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa mwanya amu rĩgakorwo rĩa ũkũũri kana deliverance. Ndakararia magongona marutĩirwo bũrũri wa Kenya. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra Amisiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Rũkĩra ngara cia athuri othe na atumia, na anake othe na airĩtu na cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku. Tũkĩmũhoya turekera maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũthare ũgwati-inĩ ũyũ. We ndwĩricũkĩtwo, we waikũrũkire Sodom na Gomora na mwaki na ũbiriti, tũiguĩrĩre tha Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani kũigua gũkaya na gũthaithana gwitũ. Tũkũrwo kuma mehia-inĩ, wohoranaga nĩtwarega
premature death. Netwakararia magogona mothe ma saitani maruteirwo rungu rwa iria na makeria turithio na kiugo githeru kia Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũhonokio ũrĩa wĩnaguo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũhonokio ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtegũthira. Isiraeli nĩ rĩathengagĩrio ng'aragu ũmũthĩ, marĩa thutha wa thikũ 2-3 makariganĩrwo. Ningĩ magacoka o waganu-inĩ nĩ tondũ wa hũni ya nda, na makambararia ngai cia mĩhianano. No Ngai nĩ amakanagia, Ngai nĩ atũraga oigaga merwo kũgerera tũnua-inĩ twa anabii, na maigua magarũrũkĩra Ngai, Ngai nĩ ekaga mawĩko matha igũrũ rĩa Isiraeli tondũ nĩ mwana wake wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu ũyũ wa ihumo citũ. Ngai tũtigithũkanie na mehia maya ma ihumo citũ. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, na nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. O wakana ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩgũthaitha meciria-inĩ makwa, ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo na mathaithana, nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. ũthingue wa airĩtu na ũtheru hamwe Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitĩrĩirio we wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo. Wendaga ũagocwo, wendaga we gũtuĩke atĩ we nĩwe ũhunjagia mũno. Rĩu niĩ no thiage handũ ngĩendaga gũtambũrwo, ngĩhandagĩra inyamũ cia gũtũma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kũhoteka kwĩna ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka kanitha-inĩ waku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka gĩikaro gĩaku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, tondũ wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku. Mwathani arogocwo. Tondũ wa kwaga kumagara ũgathaithane, tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩtũgie karĩko. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ataige nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imuonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda na
ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akeia ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire
Theophilus TV, Murata wa Ngai.